Riri mugomo wa manathi uraingira thikũ ya 121 aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tiaty wa Tiaty no kũgirĩka maragirĩka kumana na mũrimũ wa malaria ũrĩa ũtheremete ta mwaki wa nyeki na gũcũngĩrĩra ikuũ cia ciana 6. Poteza watu 6 na hata hiyo shida sasa bado inaendelea, na tuna watu wengine wako wagonjwa na tujui tutafanya nini. Tungependa kuongea na kuambia serikali ya governor county wakimbize dawa kesho mara moja, wakuja wasaidie hii watu. Na mimi mwenyewe nikitoka hapa nitaenda kuongea na governor ili dawa ifike pande hii. Thina uyu wakiriirie kumana na guthuka kwa mabarabara na uhaguku wa ugitiri undu uria ugiragiriria ngari cia ambulance cia Baringo kwanyukia arwaru mathibitari-ini mangi makamukira urigitani. Raia ndio anasimamisha gari na kuuliza wewe ni nani, unaenda wapi, na panga ya kukata mtu, na ni town kubwa. Hata sasa tumeitisha gari ya ambulance kuja kusaidia watu na ameokopa kuja. Kumana na gutherema kwa mũrimũ ũyũ, ndundu ya athuri nĩ ĩtabanĩtie igongona rĩa mwanya ya gũtomithia mũrimũ ũyũ wa malaria, ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ marĩa magũmĩire aikari a gĩcigo kĩu. Icigo iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ Kapau, Kogol, Gaina, Kolelach na Koret, kũrĩa rĩu aikari makaire thirikari ĩhĩke gũthaitĩra thĩna ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.